kwanyitana Akirudina. Nitameki wewe. Nani amekwambia? Ni juu najijua. Aje sasa aje. Ni yeye aje. Nini ufanya? Si ni hizo tu. Sawa, so nimpe hug. Mimi nitampe. Tampe basi. Kedo Wanie ukireherwo ni AMG Realtors. AMG Realtors, tweka muigithia mugi. Yendoka gukuyira ndarina ninge gutiga njeri onginya tosoke mucie mwendwa mukuma warakara ndarina gicoka kwanyu njeri yanyonete no nie njue mwana na tauro nituthie anie ngukuira ithanduku na kiondo igakuga njuge sori niguthie kugera mbere city ikurundo ndirega ruoro menyorea wandigire nie ndionire tari undu njeri ngeni na thiko igere murata yonaga nyumba teri yakwa ndahana ngurunga njeri iri ukigia misumari mwana na tauro nituthie anie ngukuira ithanduku na kiondo ngakuga njuge sori niguthie kugira mbere city ikurundo ndirega ruoro oicindire ndaura taroro ria ciena gikonjeri ingetoirekera ecire ninde oire muhindirutha umuthe ndaigana ngukanjeri ngarware ni gukumisi mwana na tauro nituthie anie ngukuira ithanduku na kiondo ngakuga njuge sori niguthie kugira mbere city ikurundo ndirega ruoro yendoka gukuyira ndarina ndinge gutiga njeri onginya tosoke mucie mwendwa agane sichongo agana swehe agane sindubutswa yanza welinde mama wechungene ndabandu bokusaba yanza welinde mama wechungene ndabandu batama yanza uninde na njelele titi kalundo yanza uninde na njelele titi kalundo baida baida omwana inyanya omwana mabele omwana indumbu yanzo mudara mukato mudara mupango mudara mubwaba tumisa mubezimu aiswe onange mubebindu aiswe tumisa mubezimu I love onange mubebindu I love manyilenda kuleka mwitala na makaro kanyasinga manyilenda kuleka mwitala na matengo kanyasinga tumisa mubezimu onange mubebindu mama wanje wayanze musoro papa wanje wayanze musinyira nyakusala wayanze musoro nyakufiti wayanze musinyira yanzobe file bulombo menyo yanzobe file ni kurunga ingombe baida omwana inyanya omwana mabele omwana Yes, mwiroreri mwende wa shesheni ya Ithaka TV mwedi tafrera ya Kedo Wanie. Karibu sana. Imuthenya ungi wa kana. Idukie last time kana kime kihetu kiurega ugithira na mbere.
Kwenda maugaga no tore inokana no makeinukire riu muthenya wa muthi twina ageni angi no toguo wona handu twathie kuria Western twina andu ana kuu ugo wikare mitambo-ini niguo tukorwo tukimenya ni amara kiinukia shopping voucher ya shiringi ngiri ĩngĩ nĩngĩ shiringi ngiri ĩngĩ nĩngĩ shiringi ngiri ĩngĩ nĩngĩ shiringi ngiri ĩngĩ nĩngĩ shiringi ngiri ĩmwe ngiri igĩrĩ ngiri ithatũ ngiri inya ngiri ithano ĩrĩa ciumagaritwo ni kambuni nguthia wendia wa migunda kambuni ya AMG Realtors. Kambuni ya AMG Realtors to ria ngwiraga mendagia migunda guku bururi-ini ndurona na ni kambuni njega, ni kambuni legit. Wanja wa Wambui ndangĩũka gũkwenderia kambuni ya maheni, ũguo korwo kĩgithia na kambuni ya AMG Realtors na kwa ihinda rĩrĩ ũrenderio project ĩkũrĩa Malindi ĩretwo Sayari Gardens 50/100 ũkenderio na thogora wa 150,000 na kwĩna project ingĩ kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ũraigua ndũrenda Malindi, no ũthiĩ Gilgil, no ũthiĩ Naivasha Dryport View, no ũthiĩ Naikuru, no ũthiĩ Nanyuki, Emali, Matu, Rumuruti, Juja na kũndũ kũingĩ nginya Kikope. Ũrĩa ũrabatara gũkorwo gĩka nĩ gũthiĩ ũceke rũrenda-inĩ rwao www.amgrealtors.com kana Facebook na kana nona na beora na hau ũguo no ukorwo kimisave thimu-inĩ yaku uma text umeire atiriri ndironire mukigathiririo gwa Ithaga TV tabarĩra ya Kĩndũ-Wani Wanja arauga nĩ mũrendia migunda no nyende kuigithia mũkũndeithia atia kuma hau ri ni ũgũteithĩrĩrio ikinya gwa ikinya o nginya wĩgwatĩre haku ũngĩta haku ũmũthĩ ĩni ndukanareke njiarwa ciaku ikonagia warikũ rĩrĩa rĩngĩ megwatagĩra icunjĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Imagine tha ici tũragia aguka itũ marĩkũ andũ makĩgũra Thika Road ĩno yothe marĩkũ. Ndukanareke ũndũ ũcio ũkahanĩka. Ũrĩa tũgwĩka tũgũteng'era kwao mũciĩ tũmenye marĩtwa mao tondũ niĩ rĩtwa rĩakwa rĩ to kawaida. Wanja wa Wambui tuthiĩ tũkĩmamenye marĩtwa mahikanirie rĩ kĩmareka hamwe no macuka maratanũra kana nona tũgĩcokereria tũingĩre mũthako-inĩ. Bas mwiroreri uhoro waku tutikĩrĩgaine kiumia kĩhĩtũku na the mushaiza kũrĩa Dagoretti tio makĩinũkire na voucher acio angĩ makiugaga no tũrĩinũka na no makĩinũkire. Anyway muthenya ũngĩ nĩguo ũyũ na nĩ special edition tondũ muthenya wa ũmũthĩ gũkorwo irĩ show ya mbere gũkorwo na andũ erĩ mendaine na mahikanĩtie arĩa nĩ akuma kũrĩa Western. Rĩu tũkwenda kũingĩra gũkũ thĩinĩ nĩguo tũmamenye mũno makĩria mahikanirie rĩ nĩ maretĩkia nĩ marainũka na voucher kana mekwenda andũ arĩa gatũrũ makue. Tuone. Hodi. Habari yako? Nzuri sana. Sijui kama tumepotea. Hujapotea maybe. Hatujapotea. Hujapotea. Kwa majina unaitwa nani? Mimi ni Teddy Mujera. Ha? Teddy Mujera. Mujera. Wacha tuseto na Mujera. Sasa Mujera, mmesema mnataka kuparticipate hii couples game show. Nataka kuparticipate hivyo. Mna participate peke yako ama una mtu? Hapana, lazima kuna msupa, si ati nini. Ako wapi msupa? Si umuita basi tuongee hapa nje. Oh sawa. Sol. Yes. Hebu kuja hivyo kiasi. Ati mmemuita nani? Sawa, tokeni hapa nje basi tuzungumzie hapa nje. Mwiroreli leo ni ile siku ya kuongea surus nini usijali. Haya. Karibu sana. Mujera, ushafanya kazi? Sawa, kuja hapa hivi. Kuja hapa. Naam, ndio tuweze kuzungumza vizuri. Haya, nimesikia amekuita sijui ni Solo. Sol ni nini? From the name Soulmate yenye alikuwa anaishingi alikuwa ameishi kunisave nayo. So the way tulikutana kama sasa kuliko anitenge Soul kwa simu, so tumekutana live. Sasa atakuwa ananiita Soul. Sawa basi, mtazamaji aliyepale hata kuita Soul atakuitaje? Okay, kwa majina mimi ni Lintress Hajiti. Lintress. Hai, mwiroreri. Dira kavegaire gaturu. Lintress Hajiti. Lintress Hajiti ametoka wapi? Lintress Hajiti from Nandi County. But mimi ni mtu wa Western.
we just migrated from Western. Mujera, nasikia Saul ametoka kule Western na akakuja Nandi. Wewe umetoka wapi? Niliviga tu tena huko Western. Na mulipatanaje siku ya kwanza? Unakumbuka mulipatanaje na mulipatana wapi? We used to chat on Facebook, I think so. Nikaona kama anaweza akaniambia uko mtaa gani? Hiyo by that time nilikuwa naishi Kanairo, Ongwaro. Akaniambia mimi niko tu huku tena Kawangware. Unaweza kuja tu meet hivyo. Mimi nikaenda nikapata kumbe ni real. Na hivyo ndio tulijipata tu tukiwa pamoja hivyo. Tulitoka kwa simu tukaifanya reality. Jina yako ati ulisema unaitwa nani? Interest. Sawa, Lintress. Ulipoona huyu jamaa kwa mara ya kwanza, despite mlikuwa mnaongea pale Facebook, nini ilikuvutia kwake? Okay, for me nilikuwa nimesema juu nilikuwa nimepigwa heartbreak ingine hivi. So nikakuwa nimesema mse mwenye nitapata akue mloyal, akue tu yani na roho safi hivyo. Hivyo tu ndio vile tutasonga naye. Sikujali kama sijui outfit, sijui anafananaje, sijui ni brown skin ama ni dark skin, sikuwa najali, but I think nilichoose from the heart. So niliangalia from the heart na haikunidanganya. Yeah. Wacha tuseme hiyo character development haiko sangi, lakini hawa watu wataenda kwa shetani, si ndio? Haya, kuna vocha na mnashindana na wengine ambao wanapendana na wameoa pia na ama wameoana sijui kwa muda upi, na nyinyi ni miaka 2, 1.5 na wanaweza wamwaga chini, na kuna vocha ya shilingi 5,000 kutoka kampuni ya kuuza mashamba, kampuni ya AMG Realtors. Unatakaje na hiyo vocha? Mimi najiaminia naweza nyakua. Naweza nyakua. Najiaminia kabisa. Hiyo vocha naitaka kabisa. Kabisa. Haya, mnajuana ya kutosha kwamba mtalete nyumbani vocha ya 5,000? Si ndio? Kwani mbona tusilete? Mbona tusilete? Kwani yuko nini? Na mjakuja tu kuchukua kitu from nowhere. Mmepata watu tu wenye wako tu hivyo tu pamoja. Unajua ungekuja kunitafutilia ati huyo hapana. Hii umetupata pamoja tu. Mwira ready. Family ya Mr. and Mrs. Family ya Mr. and Mrs. Mujera. Family ya Mr. and Mrs. Mujera mekwihariria tucoke tuthie kwa Gaturu. Makiuga ni Gaturu kurikia ria ni mehariria tuingire muthako-ini. Tuone kana ni amara ino ke shopping vocha shiringi 5,000 kana ni ari angi kana atia. Twende kazi. Tumete kundu gugwitwo Athena Thika kuria mwena wa Kiganjo, no ndu wa mwanya uria tuona mwena ucio toria wa Njauga igukorwo i show ya mbere andu akuma kuria Western, watu tunaowapenda na andu aguku nyumba. Kwa hivyo leo tunapatana gumundu, tutaona hii vocha inaenda wapi, ndio tusikwe tunafanya ujinga. No ndugi wa mwanya hena njamba ya Manchester United, ugo ni kuga season irathirire andu amani mutine kawega, undu ucio wahota guka vocha ine ni tukuona. Anyway, riu haha turi tumite Athena tumwena wa Masilite guku ni kundu kuretwo Gitothua haria hakuhi na prisons umete Ruiru. Hatari undu tanganja ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri demo Chelsea. Aya ni agucoka monekana ni mekuinukia vocha na monekana ni megwitunyukithia kuma moko-ini ma andu a Manchester United kupatana kumundu. Reke tuingire tupatane na wao, twende kazi. Right, wacha tuone kama vindu vi collapse anga. Haya, hoti. Aya kohana atia. Atiriri rugamira haha ndagukora ni mihango-ini yothe rukana. Mihango-ini yothe tu ndugahora ngetũkuoi kamwira mugikinyite yeni. Na ithuĩ ni twakinya na namba ĩmwe twambe tũmakeka wĩ wika. Aca ndirĩ wika. Ndĩna mũndũ ũcio ngũhũragĩra nguo eho. Ndũkĩmwĩte tũigue ũrĩa mwĩharĩrĩirie gũcokereria mwĩte. Aya baby ũkirwo. Nitwacoka karibuni sana ngwĩciria nĩ wako warĩkia tukuo no ũkuhĩrĩria haha nĩguo ĩni kohana atia mũthuri muno ndĩ mwega piu tutikire gũcoka na ndake na ona ngũragia mũrĩ kinya thaa cigana
to ngũigua ngĩhĩa hĩa ngĩcũthagia ngona no aranĩka tũkuo na gathimu gatirĩ kararĩra no ngwĩciria ũhoro ũcio mũno. Haya, atiriri ndaiguga gũcũthia he kĩndũ kĩngĩ ũkoretwo ũgĩcũthia kuma tuma studio mwacoka? Ngũcũthagia mũtumia akĩneka tũkuo hau na bado na inyuĩ no ngũcũthagia kana nĩ mũroka rĩu nĩ ngũmwetereire mũno. Agũcũthia gũthiaga atĩa? Aturu nĩ ndĩrona harĩa ũrorete no hau ndikwaria mũno. Rĩu rĩ mũthuri nĩ tũcokereirie tũrenda kwamba kũririkania mwĩroreri nĩ family ya The Who nĩguo tũmenye mwĩbangĩte gũkinyĩria atĩa nĩ tizi irĩkũ mwĩkĩte ta tũririkanie nĩ family ya mũndũ ũgwĩtwo atĩa? Family no ĩtagwo The Mwangis family na ũmũthĩ turauga ũmũthĩ tũkũmĩki. Rĩu rĩ kĩndũ wake ũmũthĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ andũ a Western na ni manjĩra ũndũ ũmwe enda uambie wao watu vindu side yao vikolapsanga kwa sababu wakati ule pande yao vindu vi straight nanga ati nimekumuhota uhoro ucio ni wikirite uma niki gikumuteithĩria muhotane voucher muthenya wa mũthĩ? Aca wa mbere twĩna experience ya ciũria na ũrĩa gũthiaga ũguo tũtingĩtĩkĩra kũhotwo. Ũmũthĩ twĩna confidence hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ kwarĩ na kaguoya ga kamera kĩkĩ no ũmũthĩ twĩ fiti. Mũthuri hena heho yaingĩrire thutha wa mwahotwo voucher? Hena heho yaingĩrire tondũ mũthenya ũcio warĩ wa mbere rĩu ndaikaraga harĩa ngakuona ngona kamera ĩndorete ũguo andũ othe manjĩndoreire ngarigwo nguga atĩa ngagacigo no rĩu thaa ici ndĩrathiĩ kũu ndĩihũrĩtie mũno ndĩna ma nĩ tũkũinũka nakĩo ũmũthĩ. Ndaigua makiuga atĩ arĩa nĩ marĩte ngima na thamaki mũno ũguo meciria mao me igũrũ. Na ithuĩ rĩu tũrĩtagĩkwo ona nĩ ngũrĩte gakima no twendete mũno kamũcere nĩ ũndũ wa harĩa ndigakĩmake mũno no ũmũthĩ kau kamũcere nĩko kararuta wĩra. Ĩni. Wonderful. Rĩu rĩ ndũmĩrĩri ya mũico nĩ gũcokereria na nĩ gũcoka gwetha voucher. Arĩa nĩ andũ akuma rũgũrũ Wanja auga arona tarĩo mekũhotana nĩ ũndũ wa ũgĩ ũcio wa thamaki na kĩ omega 3 mekwĩrwo atĩa? Ithuĩ nguga ona ti kũgeria nĩ kũgĩra twagĩra. Haya, kĩũria kĩhũthũ na kĩa mũico tũgĩcokereria nĩguo tũcoke studio. Tauga nĩ rĩa kaigana nĩ rĩa kerĩ gũcoka nĩ maita maigana anenda rĩa kerĩ? Maingĩ. Mũthuri maita maigana? Ũmũthĩ mwacoka nĩ ũkwenda rĩa kerĩ? Ũmũthĩ tondũ niĩ nĩ mbĩkacua nĩ thiaga na hau ngaigua aca ngacoka rĩa kerĩ koguo no mũthĩ twacoka rĩa kerĩ koguo no ngũcinda tondũ ona nĩ njoka rĩa kerĩ ti atĩ nĩ gũtira tũkĩarĩrĩria rĩa kerĩ no nginya tondũ akĩrĩ baby yakwa. Ĩni. Wonderful. Hatari ũndũ tanganja hata watu wa Manchester wanajua. Bruno akipewa penalty rĩa kerĩ ndwagĩrĩirwo kwaga kũhutia ho. Reke tũcoke ndiĩ kana nĩ ũcokaga rĩa kerĩ. Ithuĩ tũrorete studio tuone kana nĩ mekũinũkia voucher twende kazi. Mawatho ma muthako wa kindu wa niĩ nĩ atĩ ũracokia kĩũria na sekondi 30 nĩ tũkũmerĩte na ruga wĩngĩ ũracokia kĩũria na sekondi 30 na arĩa marakĩhotana marinũka na shopping voucher ya ciringi 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 na riũa rĩrĩ yumagarĩtio nĩ kambuni ngũthia wendia wa mĩgũnda kambuni ya AMG Realtors. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ gũtirĩ kũherera mwendo waku kana kũmuonia na njĩra o yothe kĩũria kana anja kĩrĩa tũramũria nyamweka ũguo nĩ tũra disqualify kana tũgateanĩria kĩũria kĩu. Ini rĩu twambĩrĩrie na ya mwena ũyũ wa mwena wa kwa Morio. Mũkwenda tumwĩte family yako no nyarongo nĩ mwacenjirie Mike? The Mwangis family. The Mwangis. Yeah. Haya, The Mwangis, makofi ya The Mwangis. Haya, nanyi mwataka tuite familia gani? Hii ni Mjera family. Family ya Mjera. Kabisa. Haya, The Mjeras. Sawa. Haya, mũthenya wa ũmũthĩ tukwambĩrĩria na athuri. Kwa leo tunaanza na wanaume na tunaanza na mtu ambaye anaitwa Mjera. Mjera, popote ulipo inua mkono juu. Ni wosho. Sawa. Mjera, nataka uchukue mic kwa sababu tunaanza na wewe siku ya leo na tunakuuliza hili swali ama nakuuliza hili swali. Usikize swali kwa sababu una sekundi 30. Unakumbuka? 30 uweze kujibu swali lako. Mjera, ndĩrakũria kĩũria gĩkĩ
no ũhũthũ kũrĩania mũtukanio wa irio nyingi hamwe. Yani, ni nani ambaye kati yako na mke wako nani ukula mchanganyiko wa chakula nyingi kwa pamoja? Ni mimi. Mrs. Mjera, chukua mic. Mrs. Mjera. Naam. Ni yako wakana ni yagea. Amepata ama ameanguka? Amepata. Amepata? Yeah. Sawa, so nimpe hug. Mimi nitampe. Tampe basi. Haya, ndio shida ninayo kwa makidano. Haya, kumanagia na hau tuthie kwi mundu gwitwo Mr. Mwangi. Mwangi. Yeah. Kiuria giki ni giaku Mwangi. Uthikiririe kiuria. Uthikiririe kio? Yeah. Kiuria. Ni moithiri ni kirita riri? Yeah. Ithiri rita riri ni ki? Guthikiriria. Guthikiriria? Tabata uthikiririe kiuria na gwiciria. All right, uthikiririe kiuria. Hena uria ukoragwo na iroto, yani visions itari cia kawaida. Na nĩ imumaga thayu. No cio. Wambere mwende utaga ndĩ wĩra-inĩ na icio ti iroto ciheaga thayu, koguo nĩ mũtumia wakwa nĩ iroto. Mwangi tũtigũthiĩ gĩthemba kĩu. Acha Mwangi tũtigũthiĩ ũguo. Wona rĩu niĩ ndotaga ndĩ wĩra-inĩ nginya rĩmwe ndĩmũhũraga, no niĩ nĩwe ũrotaga iroto icio. Ciakwa citikoragwo cina tiene ũritũ harĩa atatĩ. Ciakwa citirĩ na ũritũ, nĩ mũtumia. Ũkĩĩra ii? Nĩ ũkĩĩra rĩu? Aca nĩ mũtumia. Tondũ nĩ arĩ iroto. Jesu Jehova kũnyitanire. Sawa sawa. Njoki nĩ auga tũtibatara gũkorwo tũgĩka ũndũ no kupiga makofi. Haya, besha nimegwatina makidano. Sawa sawa. Tuthie mundu gwitwo Tracy. Tracy? Yes. Iria giki ni giaku Tracy, uthikiririe kiuria. Mwendwa wakwa ni akenagio kana ni agucagiririo ni indo cia tene. Yani etikitie old is gold. Ndumiriri ino ni ama kana ni ya maheni? Tracy. Yes. Nauliza. Kuna mali umesikia kitu? Umesikia old is gold. Sawa sawa. Hii sentence nitakusomea. Nataka uniambie whether kama ni ukweli ama ni uongo. Haya. Mpenzi wako ambaye ni Mjera anafurahishangwa sana na vitu za kale, vitu za zamani. Iweje ni nini vitu za zamani? Anaamini kwamba old is gold. Ni kweli ama ni uongo? Hapana. Ni uongo. Ni uongo? Yeye na vitu za kale. Yeye ni wa vitu za kisasa. Yeah. Yeye ni wa vitu za kisasa. Yani ni wa vitu za kisasa. Vitu za kale hizo sijaifurahishwa nazo. Yeah. Sawa, Mjera. Basi. Tatuambiaje? Ameniangusha. Amekuangusha? Ameniangusha. Kai. Aje sasa? Ajui? Hebu songa mbele kidogo na uweze kuangalia mtazamaji. Amekuangusha kivipi? Vitu za kale kama mangoma hivyo ndio mimi hupenda sana in fact. Zile za awali TBT, kama za nani? TBT, gospel, mimi ni mtu wa gospel. Gospel. Kabisa. Za vernacular ya kweli sana ama? Hapana, gospel si vernacular. In fact vernacular hata za kina Rose Muhando. Kabisa hizo sasa. Na magari? Magari hapana. Sawa sawa. Sasa mmepoteza maksi 5 kwa sababu majibu yenu hajaingiana. Aya, ndasho ni mate maxi 5. Tuthie kwi mundu ugwitwo Njoki. Njoki, kiuria giki ni giaku. Njoki, uthikiririe kiuria. Njoki,
Ni uyu. Haya, gatagati kanyu inyuerĩ harĩ ũrĩa wendaga gũtinda na ũrĩa ũngĩ angĩheo mweke no ũcio. Nini. No akwĩra. Who tell Tondu you? hatari hii kana sha. Nini. Mũtinda hau. Yeni. Mũgĩka atĩa? Gwĩkenia. Nini. Niwe. Ninyendete hau mũno. Gũtinda that is. Gũtinda that is. We, iga maikio thĩ tutana. Haya, ndocio nimegwatĩra Max ithano. Sawa sawa. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mjera. Yes, yes. Mjera, tũracoka kũrĩ we. Mjera, ũthikĩrĩrie kĩũria. No ũkuaga mũtũrĩre na ũhũthũ? Kati yako na mke wako. Kati yako na nani? Na mke wangu. Kati yako na mke wako. Kuna yule ambaye hubeba maisha virahisi. Habebi maisha vigumu, anabeba maisha virahisi. Easy life. Nani huyo? Ni mimi. Mimi. Ni wewe. Kwani kila jibu ni wewe? Si ni juu umeniuliza. Hizi kwa sasa ni bibi yako, kila jibu unasema ni mimi, ni mimi. Si mimi. Hata hii mimba ni ya nani? Kila kitu ni yangu, kila kitu ni yangu. Ni yako? Sawa. Tracy. Yes. Mambo iko vipi? Anasema kila kitu ni yeye. Yeah. Ni Uko kweli? right. Yeah. Amepata? Yeah. Kila kitu ni yeye? Ni yeye. Acha. Sawa. Sawa, ndosho nimegwatĩra Max ithano. Haya, kuma hau tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwangi. Mwangi, ũthikĩrĩrie kĩũria. Mwangi? Yeah. Nĩ kũnyitanaga, nĩ moyo gwi. Yeah, Mwĩroreri kũrĩ na mũthako wa ciĩko, anything can happen. Mwangi? Haya, ũthikĩrĩrie kĩũria. Ũthikĩrĩrie kĩ? Kĩũria. Haya, tondũ gĩkĩ no mũhaka ũthikĩrĩrie na matũ mothe mana. Ĩtiguo. No nginya. Haya, mwana ũrĩa mũkũrũ wa brother ũrĩa mũkũrũ wa kwa mwendwa waku ena ũkũrũ wa mĩaka igana? Ndarĩ kana. Ndarĩ? Kwanyitana. Akiudira. Maiki wega. Kĩũria kĩu ndiramenya kana. Ndinanyita hau ũrĩa atĩrĩrĩ. Ngamwana rĩu hau ndiranyita nĩ mwana ũrĩkũ. Ndinanyita kĩũria kĩu wega. Gũtiramakania nĩ mwana ũrĩkũ na wewe uga ndarĩ mwana. Brother. Uga ndarĩ mwana ii? Ndinanyita rĩu. Kĩora kũnyita uga ndarĩ mwana. Wega nĩngathiĩ kũrora tondũ. Ngathiĩ atarĩ toko. Mwangi uga atĩrĩrĩ, atigĩte atarĩ, rĩu no ngarĩ hĩndĩ ĩgũthiĩ kũrora onekana nĩ akĩgĩire. Mwangi kawĩrĩga kwa in-law rĩ we. Ana igwamba gũkinya kuo. Kwamba gũthiĩ kũrora ũrĩa maikarĩte. Rĩu ũkĩrora Njoki nĩona ta mũkenu? Arakana o rĩu. Kĩatũka nĩ kĩatũka ndinanyita wega. Kĩmũnengere maiki tũigue kwĩ Njoki. Njoki Ndaigua ta ingĩmũnyua rũhĩ tondũ wa mbere why ti last week why noguo ndĩramuonagia mbica mwana ena mĩeri ĩigana why mwana ena mĩeri 3 rĩu niĩ ngĩuga ndarĩ ngĩranyonirie ndĩ kĩrĩa ndĩ mwĩnjoyo legit rĩu ndiranyitaga aramwonirie mwĩnjoyo legit nĩ gũtharũka imagine why ndona tarĩ iyo no nĩ sawa tondũ tũkuga no nĩ gũthiĩ gũkagua na nĩ gũkima kĩhũthũ ii Njoki ona kĩrĩa kĩamakia why Kai imagine arario ararika
mwanana ni ena miri anga ndarakirewi araiga arari mwenjeo legit arari mwenjeo legit ando shane mata max ithano sawa tuthie he mundu ugwitwo Tracy ndirakuria kiuria uthikiririe kiuria haya muratoria wari hakuhi muno na mwendwa waku kwa miaka mingi agikura etagwo atia kana etagwo atia? Tracy. Yes. Nauliza. Kuna yule childhood friend wa bwanako ambaye wamelelewa pamoja kwa miaka mingi, anaitwa nani? Childhood friend ambaye amelelewa na bwanangu kwa miaka mingi. Majina yote mawili. Tabina Vielas. Tabena Vielas. Huyo ni Mjerumani? Hapana, si Mjerumani. Ni Mluya. Ni Mluya? Yeah. Ala. Nyinyi ni wa Kenya? Yeah, si ni wa Kenya. Hizo majina yenu ni ya Kenya? Yeah, ni za Kenya. Kenya hakuna majina kama hayo? Tabena. Tabena. Vielas. Isavwa. Isavwa. Hata unakosea kuongezea ya 3 juu hakuna kitu naweza kumbuka. Mjera. Kwa Mike. Mjera. Yes. Inasemekana anaitwa Tabitha. Si Tabitha, Tabina. Tabina. Kabisa. Tabina. Tabina Vielas. Sawa. Ndashana mewa tena Maxi. Dano. Tabina Vielas. Mus. Sa. Kai, Jesus. Hiyo tu. Joki. Sorry. Joki iki nikio kiuria gyaku no thikiririe kiuria Joki. No wendete gutuma ndugu na andu aingi? Ni mwendo wako uriko Mwangi uyu niwe ni nyendete gutuma ndugu na andu aingi muno tondu na mungithi handu ni ndimwiraga arugame MCA pere niki Mwangi uragitiga kinya mutogo ndugugitwika no amenya riu wi mundu rume ubataire kumenya na andu aingi muno thiaga arangagina riu ni kuida ciumaga ndikuire ndikondi nyika riu no hau kumenyanira uguo ni na kuhanganga no maundu mene kuhanganga riu ni njaragia nao we to no ti ndi nyika turi ari thiini tukarire riu ni hari ya communication. Yeni sawa riu kwenda twike atia Mwangi ni no tumunengere muthuri uyu amuhe kihagi kangithira no ndimuire na iguru ndukarikia sawa ndocio nimegwatira Maxi Thano. Aya turathie kwi Mjera kiuria giaku kia mwisho kia Maxi Thano. Mjera hena uria mwinake akoragwo na character ingi utiganu na riria muingi-ini no ucio? Mjera, kati yenu wawili, kati yako na mke wako, kuna yule ambaye mkiwa kwa nyumba ana character ipo, lakini akitokea mbele ya watu kuna character nyingine. Nani huyo? Hapo ni yeye. Nani amekwambia? Ni juu najijua. Aje sasa ni yeye aje. Nini ufanya? Si ni hizo tu, maybe tuseme tu kitu kama Mahmoud hivyo vitu zao. Akitokea mbele ya watu anachangamka. Lakini mkiwa na yeye kama kulikuwa na ngori anaficha hivyo. Yeye uficha gadi kukuliko. Anajua kuficha. Tuseme hivyo. Sawa. Amepata. Yeah. Sawa. Ndio nimewatira Maxi Thano. Haya, tuthie kwi mundu gwitwo Mwangi, kiuria giaku kia mwisho kia Maxi Thano. Mwangi. Haya. Family, maundu ma family ni marakuhutia. Yarigwo niki maroko uguo. Ungiona uguo ri, indu iriga kuthie kwa in-laws.
Nikio. Ikiria gakaboca no kuina. Oh, sorry, gatigioka na fair. Nĩ ngũbanga. Sawa, uthikĩrĩrie kĩũria. Mwangi, family ya mwendwa waku, family yao? Family ya mwendwa wa mi. Harĩ na ũrĩa ũcokanagĩrĩria family cheerleader etagwo atĩa? Rĩtwa rĩake rĩa Gĩkũyũ. Okay. Ũcokanagĩrĩria family. Rĩtwa rĩake rĩa Gĩkũyũ. Igwĩtia kĩnjĩra. Ũtĩrie Waithĩra. Mwangi, toya mic. Kiu wage atĩa rĩu nawe na ndũĩrĩga gũthi kwa in-laws. Rĩu ũmenye. No nginya ingĩamenya tondũ. He maũndũ merĩ. Either njage. Ndakarĩrwo. Andũ hakoga mothe rĩ. Kaba ndĩmũkeni na mwena ũmwe. Ningĩ Ngai mwĩra nĩ ndũranyita ũrĩa uga. Asante sana. Harĩ na ũrĩa Mwangi auga hena maũndũ merĩ, either arakarĩrwo kana age, ndiũĩ kana nĩ ndiũĩ. Ndiramenya nĩkĩ. Mwĩna twana tũigana by the way? Twĩna kamwe. Kamwe. Kũringana na ũguo mwarũganĩra rĩ? Twĩna kono ũmũthĩ. Bangĩte ingĩrĩa nyama voucher ĩno twathi tũgũrĩte kana. Ngai. Ka 5,000. Ngai. Yei nako. Twethete we. Mũhenie mwana, ti Mary, ti Wanja. Naguo. Mũtikahenie Wanja. Ndĩruga tũgũcirĩte. Tikũgũra nĩ twarĩa gũgetha. We, ũmũthĩ? Gũtirĩ kambĩ. Kambĩ twamĩtia nyũmba na upa. Ũmũthĩ gũtirĩ ũhoro wa kambĩ? Kambĩ ndiraumĩra. Ũguo mwacinda voucher? Mama. Ĩgũtũkora nyũmba kambĩ. Sawa, ndũcio nĩmematĩra max 5. Haya, tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Tracy. Kĩũria gĩaku kĩa mũico kĩa max 5. Tracy? Yes. Mwendwa wakwa nĩ atũmĩire baba wao mbeca mũthenya wa Father's Day. Nĩguo kana nĩ maheni? Tracy? Yes. Nakumbuka Father's Day? Yeah. Nakumbuka? Yeah. Ilikuwa lini? Hiyo sio swali ya max 5. Ilikuwa lini? Kitambo. Ilikuwa this last week. Last week lini? Siku gani? Hapo siku sikumbuki lakini chote ilikuwa last week. Sawa basi. Haya. Swali ni hiyo siku mpenzi wako, yani mume wako, alimtumia babake pesa kuadhimisha siku ya Father's Day. Ni kweli ama ni uongo? Ni uongo. Kwa nini umejibu haraka hivyo? Ni uongo. Sikuwa nimetan. Okay, Mjera. Ni ukweli ama ni uongo? Kuhusu kutuma? Si kutuma. Okay, sawa. Basi. Adesha nimebatira max 5. Tracy ni kama kete. Tracy alikuwa ameshtuka. Haya, tudhi kwa Joki, kiuria gĩaku kĩa mũico kĩa max 5. Joki? Na gĩkĩ nĩ kĩahũtha. Ndika tũgũcenjia. Aca tũtirĩ gũcenjia. Gũcenjia, nĩkĩ tumeja hanini rĩngĩ tũcenjie. Aca kĩahĩa nĩ kĩahĩa. Anya toko nĩ kĩritũ, ndiũ nĩkĩ ũraihũria ũguo. Haya, Joki. Mwacemanirie kũ rĩa mbere biũ? Keyword rĩa mbere biũ na mũthuri waku. First day. Yes. Kanitha-inĩ. Mũgĩka atĩa kanitha-inĩ? Nĩ ndathiĩte kanitha. Ũgũcera ũrĩa ũinvaitagwo nĩ mũkarata mũthi kanitha yao. Ngĩona kandarũ ngarũ ĩkĩhũra keyboard hau. Ngĩgwa nayo. Atĩ ũkĩgwa nayo? Nake Mwangi agĩũkĩra na mũndũ. We wathiĩte kanitha kana wathiĩte gũcaria mũndũ? Niĩ ndathiĩte kanitha. Ngai akĩona nyume na mũndũ. Wahoyaga? Aca. Ndwahoyaga? No, ndarĩ mũbatari. Reke tuige ũguo. Warĩ mũbatari? Hau nĩho. Sawa. Adesha nimegwatĩra max 5.
Haya, kuma hau tuingie na muthako wa ciiko. Ni amu tuharikia na family ya The Mwangis, tunaanza na familia ya The Mjeras. Tumemaliza nao, tunaanza nanyi. Karibuni sana. Mmoja asimame this side, huyo mwingine asimame that side. Rudi tu hivyo, lakini chunga usianguke. Haya, mpatie mic. Mpatia male mic. Sawa sawa. So Mjera atakuwa anafanya kwa gestures. Rudi nyuma kidogo. Atakuwa anafanya kwa gestures. Kwa sekundi 30 lazima useme anafanya nini. Okay? Umeelewa, si ndio? Yeye ndiye anaanza. Tracy, oya kamwe. Soma vizuri bila kumuonyesha, alafu nipatie. Umeelewa nini ambacho kimeandikwa hapo? Umeelewa kabisa nini? Yeah. Umeelewa? Yeah. Sawa sawa. Sekunde zako 30 zinaanza sasa hivi. Gita? Amepata? Yeah, amepata. Nimpe hug. Sasa basi. Nitampea ama nimpe? Nitampea. Si umpe basi ama nimpatie. Right. Haya, chukua mic, Tracy. Mjera, ni wakati wako. Kimaliza kusoma unipatie. Ona ithuĩ hau tũkinyĩte tũtiũĩ nĩ amarainũkia shopping voucher ya shilingi 5,000. Ona ithuĩ tũtiũĩ ni ya feature vizuri. Tracy, lakini unajiamini. Lakini hukuniambia unaitwa Tracy, uliniambia jina lingine hapo ngumu sana. Sasa ni Lintress, but you can call me Tracy. Lintress. Yeah. Lintress. Haya, umeelewa ni nini? Umeelewa? Umeelewa. Haya. Sekunde zako 30 zinaanza chacha hivi. Kukimbia. Kukimbia. Sio kufanya kitendo, sio kufanya kitendo. Sio kufanya kitendo. Kudance. Sio kufanya. Kumatch. Kutingiza kitu. Haya, sekunde zako 30 zimeisha. Chukua mic basi Mjera. Nikiuikaga. What were you doing? Umesoma nini kwa karatasi? Kukimbia. Umesoma nini kwa karatasi? Athlete. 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 Athlete anaitwa nani? Kwa Kiswahili. Na nasema sio kufanya. Sio kufanya. Ni huyo. Hao. Sawa. Rudini hapa. Yes. Mwiroreri wothe niwe ni tugaga tigwika undu ucio ni kindu kiu. Karibuni sana The Mwangis. Lazima aseme kinyo ambacho kimeandikwa kwa karatasi. Sawa sawa? Haya. Nikiole kwa natoka ashukuru. Ni bata mutikanyitanire mutikambie gundwara mahenya guku nie. Ndire na hinya ucio muthi. Nyitekana tathi ono wega. Njoki. Ndijui nduramaka urauga hii tushani ni. Mshazoea. Ni mureka practice. Haha tithiaga uguo. Haya, mundu gwitwo Mwangi no anyita niki kiandikitwo. Sawa, Mr. Mwangi, sekondi ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici. Nyau, cat. Yes. Haya,
Sawa sawa, ni hinda rĩaku mũndũ gwĩtwo Mr. Mwangi. I mean Njoki, ni hinda rĩaku. Hena nditũ, hena hũthũ. Kuna ngumu, kuna rahisi. Ũkanyite oro wega, ũkahithĩte oro wega. Nĩkĩ wacoki na ihenya ũguo? Ndũgũthoma rĩngĩ. Nĩwanyita nĩkĩ kĩandĩkĩtwo? Na nĩ mũthako wa ciĩko. Nĩwanyita ii? Sawa sawa. Sekondi ciaku 30. Sekondi ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici. Gwĩkĩra ngunia. Rorigi, cindano. Gũtuma. 30 seconds no iretara. Bahasha. Yes. Moko inuka. Niki. Wewe niki? Hatujamaliza. Ni nini? Niki huyo. Taguruka. Tondu ni mwagia ciaciĩko ciarĩ. Inde gitwa gwĩka. Gutige. Niki mũraturia maru by the way. Ende ngira ciĩko twagĩire ciothe. No mothe twagia ciothe. Oh. Okay. Lakini hatujamaliza. Hatujambo na IBC ndio mambo iko. Haya. IBC tuko vipi? Okay, sawa. Haya. Kulingana na tunakuanga na IBC hapa. Kulingana na IBC wanasema mambo iko sawa na dosha mati nyitane ile hawajishikania. Yes, kuma hau tokora tukirehero iheo na tukinegera maumerera ma muthako wa Kĩndũ-ani. Ginya hau tukinyete ni ati twambĩrĩria na family ya tulianza na nani? Nyinyi, si ndio? Tulianza na nyinyi, si ndio? Haya, twambĩrĩria na family ya them Jeras kuma Korea Western. Na rukwa hidare maikaraga Thika. Na wana mapenzi moto moto. Mapenzi yao ni moto moto. Hata wewe umeona. Hata wewe unaona matokeo ya mapenzi yao. Na Mjera amesema hii ni number 1. Amebakisha 5 more to go. Ati hataki kukeleleshwa akienda pale nyumbani, matokeo ya mapenzi basi unayaona vizuri vilivyo. Sawa. Hiyo mwiroreri mothe. Kuma hiyo korogethirete giothe. Anyway, family ya them Jeras kuma Korea Thika. Athena Kiganjo Thika. Athena. Marina point yenginege. Out of 50 wako na pointi. Wana pointi 35. 35 out of 50. Hiyo ni familia ya them Jeras. Na hiyo familia ya them Mwangis. Familia ya them Mwangis kuma Korea Roiro. Nao marina pointi eginege. Hadoine ha pointi 50. Marina pointi eginege. Marina pointi 45. Ogo ni kugate family ya the Mwangis kuma Korea Roiro ni mwanainuka na shopping voucher ya shiringi ngiri eginege, ngiri ĩmwe, ngiri ithatũ, ngiri inya, ngiri ĩmwe nimekuhe eni marina voucher ya shiringi ngiri 5 na ni mauga mahotana voucher mena wĩra mũnene wa kũruta mbere ũyũ nĩo mauga mothe gutire mururo gutire ki ona gutirarugwo marathie handu marie macoke mainuke methambe niguo magikome. Sawa family ya them Jeras, karibuni sana, karibuni, kujeni na mic, karibuni. Haki mnakaa warembo. Mnakaa warembo Mjera. Kaka Stena ulitoa wapi? Uliangukia aje? Ni kuomba Mungu walai. Kuomba Mungu vitu mzuri zina kukujanga zenyewe. Kabisa. Lakini do you know mmeshindwa na swali moja peke yake ya gestures.
mngeshikania mrudie maswali ya gestures tena. Unajua hivyo? Kabisa. Sini 45 35 just 10 marks exactly. ya gestures. Exactly. Na ni venye angesema ni huyo mtu, sio kufanya kitendo. Nani huyo? Alikaribia. Nani huyo ukimbia? Kipchoge. Ni nani? Anaitwa nani kwa Kizungu ama kwa Kiswahili? Eliud. Sawa sawa. Mjera, Yes. umehisi vipi kutoka tulipopatana nanyi tukaenda pale Thika, mkakuja hapa kwa ofisi, mkapewa kitu cha kunywa, chakula, experience ilikuwaje? Mimi kabisa kwanza na the soulmate, namuita the soulmate juu sasa yeye ndio the perfect saving, nishaimsave tu soulmate. So anapenda miondoko pia, yani ile tu hobby yake ni travel hivi. So tumebambika tu na hii safari. Najua tu ashabambika. Akibambika mimi nishabambika, hakuna lingine. Si ndio? Tumekuja hapa hivi. Yenyewe tumeshughulikiwa vilivyo. Tumefurahia tu wala. Tunasema tu idhaga asante wala. Nice. Tusikie kutoka kwa Tracy. Tracy, experience yako. Your hubby amesema unapenda kutembea sana. Kabisa. Na alikuwa amekuleta out. Amesema hii mwezi yote na next month usiseme upelekwe out. Ashakupeleka out. Kabisa, tena ndani ya studio ya Idhaga. Imagine. Nawashukuru sana. Mamilioni ya Wakenya wanawatazama. Nashukuru sana kwa vile tulipatana hivyo, sikuwa na expect. It was just tulishtuliwa tu, sikuwa na expect kitu kaa hii happen. Lakini nashukuru Mungu kabisa kwa vile tumepatana hadi vile tumefika hapa. Nashukuru tu. Maybe mtuambie kuna next time. Yes, kunayo. Number 2 kuwa na next time. Yes. Next year ama this. Lakini hawa hata wasiwai rudi hapa. Labda wakuje. Labda wakuje kutusalimia. Sasa wakirudi, wamesema wakishinda vocha, walikuwa wamesema wakishinda vocha wana kazi ya kutafuta mtoto number 2. Kwa hivyo tunataka wakirudi hapo warudi na mtoto. Warudi na mtoto, si ndio? Mike. So tuseme imekuwa sasa ni kama mazoea, mnakuja mkiwa na mmoja, alafu mkilusi mnakuja sasa ndio mpate ongezea, si ndio? Naona nyinyi mkirudi tena atakuwa kashakuja. Si mbaya, in fact sasa yeye ndio baraka. Nice. Sasa utakuja mkatafutie diapers. Kama nikabocha ni baraka. Kama nikademu ni blessing. Next time kataniona YouTube. Nice. Kabisa. Next time lazima mkuje mjaribu tena ndio muende nyumbani na diapers za mtoto, si ndio? Kabisa. Haya, Tracy umefurahi, si ndio? Sawa, Tracy. Yes. Naona katoto kanakuja. Na ningetaka uweze kuweka kitu hapo ndani ukibebea mtoto. Thank you. Kaleso, shawl. Unaweka tu hapo unabeba. Mbona inasotiwa? Kabisa iko smart. Na ni kampuni ya AMG Realtors. Nice. That's good. Sawa. Pokeni zawadi yenu ya kutoka AMG Realtors na baada ya hapo kuna zawadi nyingine. Haya, rudini pale. Familia The Mwangis, karibuni sana. Ni gethori yakwa ni gethirire. Yakwa ni ya soka. Mwangi uraiwa atia? Abotige. Gitugwe kwe Joki. Joki abotige. Joki ugire gukutinda ukirugaruga. Endi ni gokena. Rĩu ũraigua atĩa rĩu? Wega biũ. Na ndĩroria tũngiumĩte haha. Twambe ehane Tracy. Nĩ gũkena rĩu diaper ikĩrĩ ho. Nĩkĩĩ kĩngĩ? Jesus. Na nĩkĩ ĩno nĩninaga nginya mĩeri akwa. Na nawe nĩ hakũhe mwaka by the way. Ya tu confirm no ũmĩige ũngĩenda. Nĩ kũigĩka? Nĩ kũigĩka? Twambe tũhũte. Tamaka expire 19th of December 2024. Tehutie ũigue kana nĩ ama? Eni. Experience yako hana gatia? Yuma njega. Ciũria ciĩko gũtugwo kũgĩrwo. It was amazing. Ndakena mũno. Ũngĩra mwĩroreri atĩa wĩ harĩa either ũtarĩ woka show na wĩ kĩhiko-inĩ kaũndũ na kegiĩ kĩndũ waniĩ Ithaga TV ũngĩmwĩra atĩa? Ingĩmera moke magerie meigue wega ũrĩa ndaigua na kũhotwo tikuo mũico. Nĩthuĩ twokire rĩa mbere tũkĩhotwo na tũtiakuire ngoro tũrageria. Nĩ na twakĩinũkia. Na moke magerie. Okay. Haya, nĩ ama kana nĩ ama heni
Nĩ ama. Show nĩ ama kana nĩ ama he ni show? Nĩ ama show, nĩ ama. Wiki ndo mwĩtĩtio? Aca. Wiki ndo muri mwetio? Aca. Right. Tigwe kwĩ mũndũ gwĩtwo Mr. Mwangi. Mwangi we nĩ gũgũturagia mathoko. Oya. Tarĩ mũbira. We. Ũngĩkĩova use hinya ũcio wothe nĩ kĩna nĩwe nĩ ũraũbatara thutha-inĩ. Gift voucher. Nĩ weno. Imagine. Rita rĩrĩ nĩ inyuĩ mwakĩmenyitũkia. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho gũkũ nĩ ũndũ wa ithaga. By the way, nĩ mwĩkaga mũno kuoya andũ aya nini magoka maka enjoy tondũ kũngĩ ndũhotaga gũkinya, lakini inyuĩ mwĩkaga ũndũ wa bata mũno. Wa kerĩ nĩ ngũire kĩtu wakwa keki na ndakĩra ũmũthĩ ndĩrakũrehera kanjĩra baba unajua siku ingine mlishindo ithaga, ndakĩra ũmũthĩ nĩ tũracinda kanja nitaombea Mungu niete keki ya hathainie. Erwo keki nĩ aroka gete rĩtwo keki blessing keki nĩ aroka haha ũnjete hau gate na ndũkaruta uniform ũkĩte mũno. Wa kerĩ niĩ ngĩtĩkĩrio mama ndanaendio ndageithia mami harĩ arĩ na ikuru aigua iganĩire tondũ nĩ oragĩra cũino na hĩndĩ ĩngĩ ahũraga kanjĩra nĩkĩ gwathire ndamwĩra aca nĩtũracoka rĩngĩ ndamũgeithia mũno roithi harĩa ũrĩ ũgeithĩke na mũthe harĩa geithĩke na arĩa othe tũrutithanagia nao wĩra ndabakwĩithia injinia Mũngai nĩwe ũnginyĩtie haha nĩ kũndera. Wa kerĩ ũcio ũngĩ nĩguo nguga kĩhiko gĩ cama we ũtahikanĩtie kĩhiko gĩ cama nĩ gũkorwo niĩ ndieciragia nĩ ngũkinya niĩ ndonire mũndũ ũguo ngĩroria ũguo hau nĩ niĩ ndĩ na mwana ndĩtĩagĩra so kĩhiko nĩ gĩcama na gũkũ nĩ free gũtirĩ kĩndũ mũndũ etagio makũgĩra nginya harĩa ũrĩ kanyua ka juice rĩu niĩ ndamba kũnyua ka juice ndaigua wega ndĩrerũka ga keki itarĩ ndarĩa ona ĩtoko ũcame ũigua ũrĩa gũgũthiĩ na nĩ thengio mũno. Mwangi yani mbeca no itũme hũgũe biũ mbeca kĩrĩ thabuni ya ngoro mbeca nĩ thabuni nĩ kũigua ũrĩa ũkwaria mũmĩcokia hau ũguo ĩrwo na hau bara na tanegera Njoki Mike tũigua ekuoya keki ya mbere Njoki nĩoĩ kĩrĩa ndatinda ngĩmũitia wiki ĩno rĩu nĩkĩo nguoya ngĩambere ndigũtinda ngĩanĩrĩra mũno no kĩu tondũ nĩoĩ kĩu nĩkĩo nguoya kĩa mbere. Sawa sawa tondũ mũgũkĩarĩtie rĩ niĩ ndigũkĩingĩrĩra tondũ wendo nĩ wanyu amũkĩre ihenya cia kuma kambuni ngũthia wendo ya mĩgũnda kambuni ya AM tuge hamwe AMG Realtors. Sawa makofi cokererie hau thutha. Alright, ũguo nĩguo gũthiaga na mbere mwĩroreri wa Ithaga TV na mwĩroreri wa Kĩndũ wa niĩ. Uma mwena ũrĩkũ? Uma mwena ũrĩkũ we? No na matigana na Max 10. Megũti na gũtiramakania kana nĩ mũndũ mwerũ kana yani kana nĩ aharĩa kabere kana nĩ arita rĩrĩ nĩ erũ kana mekũrehanĩte hapa kwa hapa. Ũguo okay, nĩ ndĩramũnyita. Sawa sawa. O nginyagia mũthenya ũngĩ niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui ngatho cia mwanya we wakũrũkĩranĩria hamwe na ithuĩ arĩa mũtambo-inĩ wa YouTube na we ũrenda gũka mũthako-inĩ wa Kĩndũ wa niĩ na nĩ ngũcokera ũndũ ũyũ oro rĩngĩ tafadhali nĩ ihoya rĩa Ithaga TV atĩ arĩa mũkoragwo mũgĩtũma request cia gũka mũthako wa Kĩndũ wa niĩ tafadhali geragiai mũno makĩria mwabanga mũthenya na producer wa show tafadhali geragiai mũno makĩria kwaga gũkanja shoot ya mũthenya ũcio nĩamu nĩ rehaga maũndũ matarĩ mega nĩ haraganĩia maũndũ no na mũbangĩte shoot atĩ nĩ mũthenya mũna ũgacoka ũka Edu akiona maũndũ nĩ mekaga atĩ yes na arĩa marenda gũka gũthaka mũthako wa Kĩndũ wa niĩ o torĩa tũmwĩraga marĩtwa manyu inyuerĩ no anyita marĩtwa manyu inyuerĩ mĩaka yanyu mũhikanĩtie kahinda kaigana atĩa mũikaraga kũ kwa ihinda rĩrĩ na namba ĩrĩa ĩngĩhũthĩrwo kũmũkinyĩra. Ũngĩenda gũthoma ndũmĩrĩri icio na mũno makĩria ũngĩthiĩ TikTok ya Wanja wa Wambui nĩ ũkuona bio ya maũndũ marĩa arabatara gũkorwo gĩtũma na namba no wĩingĩre Facebook ya Ithaga TV official woe namba ĩyo ĩ hau ũtũme message kana onathiĩ harĩa TikTok ya Wanja wa Wambui ona kana ya Ithaga TV woe namba ĩyo ũtũme ndũmĩrĩri icio kũrĩ namba ĩyo na nĩ gũkorwo ũkĩhũrĩrwo thimũ nĩ producer wa Kĩndũ wa niĩ. O nginyagia mũthenya ũngĩ arĩa othe makinyanĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ asanteni sana mũno nĩ magũkumia by the way gũtirĩ kĩndũ wĩtagio nake in fact ithuĩ tũkaga tũkamũgĩra kwanyu mũciĩ na ngari itũ tũkamũkua twarĩkia show rĩ mũheagwo fare
ya gucoka kuria muma ndigukuna niki we ni ugoka we on ni fear ihana atia no ni fear njega ni fear njega so asanteni sana oginyagia muthenya ungi tumere pa